Matũũra-inĩ ma Kasarani, Dagoretti na Kayole, maabitha borithi manyitanĩire na rũhonge rwa NTSA makoretwo barabara magĩethana na matereba arĩa meĩkĩrĩire namba njerũ cia ngari iria itahĩtũkĩtio nĩ NTSA. Nĩ thutha wa kaunti ya Nairobi kwĩrĩkana nĩyo ĩtongoretie harĩ wagarari wa mawatho maya. Matereba gũkorwo magĩtwarithia ngari matarĩ na marũa ona magakorwo na marũa ma ngari mahĩtũkĩtie ihinda arĩo mangĩ ma maũndũ marĩa matũmĩte ngari ici inyitwo. We had an operation in December throughout the country, but in our analysis we found out that the number of violations in Nairobi were much higher than other regions. Therefore, we decided to focus on Nairobi. Most of the vehicles have not gone for inspection, they don't have road service license, and most of these cases we are processing them and they will soon be presented to the court of law. Oho ngari nyingĩ cia ũkuui wa mũingĩ irerĩkana itikoretwo ikĩrũmĩrĩra mawatho marĩa magathĩkĩtwo ma COVID-19 ta gũkuaga andũ makĩria ma ũrĩa mathĩtwo, ũndũ ũrĩa ũratenderio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ. In the event that they find a vehicle that does not comply with COVID protocols, we have an NTSA hub. They can always send to us. We also have an active social media. They can send to us and we follow up. Matereba arĩa mathondekithĩtie namba cia ngari mũthemba ngũrani maraheo mũkana wa gũtacũkĩrio makinya ma watho manyitĩkana. Somebody goes ahead to make his own so that the vehicle can look fancy. That is what we want to avoid because it is illegal. This vehicle has got its original number plate. Yes. Mũngũrũri ũyũ ũrĩa wambĩrĩirie mũthenya wa Jumatatũ ũtanyĩtwo gũthiĩ na mbere nginyagia mũthenya wa gatano, maabitha aya makiuga ũrĩtabanagio o ihinda kwa ihinda kaunti-inĩ ĩno gũtigĩrĩra matereba othe nĩ matĩa mawatho ma barabara. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.